President Ruto, uria nie ndaikeirie kura, uria nie njui niwe Deputy President Ruto. Kenya noyo bururi uria wina Deputy President elected no get selected. Kana tiguo. That is the truth. Githe tiguo. Leithwe Ruto elected twetereire 2027 tukimenya kana mundu angirikia primary athiaga secondary kana achokaga reverse. Hau githe tiguo. Pastor Dorcas na tugateri othe na Kristiano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno titere ya mundu ria uga Bwana asifiwe agachoka ka impeach andu. Eno ne Bwana asifiwe Yesu Kristo. Kana inyu mutiramakio ginya ne Bwana asifiwe eno. Ne ana kuna kurokaga kanitha kiroko. Ugachoka cieko cia gwitira atwarana nake. Niguo kana tigwa andu amukuro-ine. Niguo kana tigwo. Aya, tutikahiukirwo turi kanitha. Kana tiguo. Tondu inyue ni muwi bare ria yaruirwo ni Rigathi wa Gachagua. Agithiuruka bururi uyu na agituiguithia. Na inyue ni munjiguite ndarutirie kwira andu aya tene. Ngimera kuhutia Rigathi ni kuhutia kirima. Ngimera tigai kuhutia kirima. Ni moiguaga. Ngimera kura citu inyitireirwo ni Rigathi. Riu ndirenda gukwira matukaneirwo. Barageria guthie na guku magachoka na guku ngamoria niliwaambia msiguze mlima. Sasa inawasumbua ikiwa chini. Kana tiguo. Na reke itwarie ma. Inyue andu amukuru ini tone thikiriria andu ana guku rugongo ri. Inyue mwetagwo numa uhe. Ya? Tuli hamwe na andu acio kana tuli na Rigathi. Ya? Na githe ti wega twire muheshimu Rigathi atiriri. Tondu nake Rigathi ni mundu mwega ni ona ikaranagia na pastor ri. Ono ngiaye othi ugaruruke ndure tucokia kireti kia nduma. Inyue ne mugucoka kireti kia nduma. Inyue no mucoke. Tondu ri kuri andu mareciria ati unajua tutaongea na Rigiji kidogo tumwambie mambo si turenda ukwira ati rele your excellency. Ithuona rutira kurumirira utucokia aria twarumirirwo kara. Ka ni mura niguo mugwika. Ni aigana marauga uguo ndiroiga. Ate ithue Rigathi wa Gachagua atutware kuri aratutwara na ndagatucokie kireti kia ndui na ndagatucokie haria kiaragia kiri atia gutire mundu ungiturutira kahiu acokie ugage tutinona kana tiguo. Na tondu riu mundu ni aragithika kahinda gatikiriho ga guthura na ithue tone turakenungire tutikiriega ri kana inyu muriega kou arakionire andu ndagithie ithue atigane na ithue twerirwo ni Rigathi wa Gachagua tukire. Na nikio ni itararia munene andu maranjuria Kahiga wa nie kiuga twerirwo ni Rigathi wa Gachagua tukire wahiukirwo ukauga ukaida ke ile tigwa twerirwo niguo twerirwo ka tigwo kwa kuo ndiramera atire mkiona tumenyamaza wachaneni na sisi tunafuata yule tumeambi akisema tuongee no augete tukire kwa hiyo weka atia ukaidarwe na matigane na ithue tuthio karuge no nitugukienda kugo. Our Deputy President Rigathi Gachagua mulimwangusha kwa njia tunayoelewa. Sasa tunawaombeni wachaneni na yeye. Maneno ya kumfuata kwenda Limuru kumpiga asijui kufanya nini, wachaneni na Rigathi. Si mulimuondoa? Si shida za Kenya ziliisha? Sasa kila kitu hata unga imeanguka bei. Kama mtu tugwete walipomuondoa si mambo yote imekuwa mazuri. Si walisema shida yetu ni Rigathi Gachagua? Ama nyinyi hamkusikia? Mimi nataka niseme hivi. Kwa sasa tunapoongea naibu wa rais, sisi kama Nyeri SHA peke yake iko na deni yetu ya 289 million as of 8th of December. Sasa Mkuruini hakuna dawa, Nyeri town hakuna dawa, hospitali zangu hazina dawa sababu hizo pesa zote zinatakikana kulipwa na SHA. Tene turoyaga mbeca icio tukagurira andu dawa. Riu ikirete kou ni uraigua 1.4 billion kuri eroretio. We want to say this 104 billion. Tungetaka kusema hivi, kama SHA inatakikana ifanye kazi, pesa za mahospitali zilipwe. Wale ambao tumetibu pesa, nilikuwa nauliza saa hii chief officer
ananiambia we are owed 289,000 as of 8th, Your Excellency, na 1,900, almost 270,000, 270 million. Hizo pesa zingekuwa katika accounts zetu na tungekuwa tumenunua madawa. Sasa tukisema hivyo tunaambiwa tunapiga sha na watu wetu wanaumia. So tungetaka tuseme hayo mambo tafadhali yaangaliwe. Jambo lingine ambalo tungetaka tuseme tukiwa tu mahali hapa ni kwamba kama tunaongea maneno ya, unajua tunakumbuka jinsi mlivyokuja kwetu, wewe na rais, mlikuwa watu wanyenyekevu, mlikuwa mnatuomba kura. Sasa kila kitu ni kifua. Ng'ombe na si ya mtu idungwe. Ama namna gani? Na sisi kama county tunapeana vaccination. Kithe tutitheshaga ng'ombe cianyu. Tulituoka na ruthaju. Leo kaiguthire ate bururi uyu. Leo nie ngwenda kuga atiriri. Oguo muthamaki witu atwirite tukire. Wahiukirwo geka atia? No twire our deputy president. Ithue tutietagwo numa uhe. Na ndirenda kugweta haha tondio andu amukuraini uria mahana maroiga kana uria maikaire. Ni na guku nja ndirathiete ngauga atiriri. Riu tondu gite gitu kiare gathe ne giathie ri. Ite icio ingi cia tigara tureherwo Nyeri. Ndirenda gukwira u ndirerirwo matirenda gite ona kimwe Nyeri. Ndio ka inywe ne murenda muheo gite. Ithue tutietagwo numa na u. Ithue gite kiria turenda ri, na ni vizuri tuseme hapa isikike. Kama kuna kiti kitaletwa Nyeri ni kiti kimoja cha president. Ama nyinyi mnasema gani? Kama kuna kiti, nimesikia kuna viti inatafutwa sijui ati interior sijui mawaziri. Sisi nyinyi mnataka mawaziri? Yaani tunyang'anywe Rigathi akiwa deputy president tuletewe mawaziri. Inywe ne mukomenda. Koguo ndirenda kuga atiriri andu aria maretwo makerwo ni makuheo giti. Maheo na maikarage Nairobi. Kana atia? Maheo matigakinye ku. Kana inywe ne mukomamukira? Mundu no agetuike ati uri numaga nigetha uhe. Ithwe tutichenjanageria uguo. Kwa hivyo kagucia mkiwa huko Nairobi muambie, si umesikia public opinion? Na mimi nimefanya public participation. Nilikuwa nafikiria ati wanataka. Waliniambia nisijaribu. Na to ni kwale maretwa mahetanagio gukero Mutahi Wakagwe Mutahi Kahiga. Majerire ndingehetia Joe. Nie tukumanwo nao tamathai na thurari. Na kanua kao uguo niguo manjeri na ni muonire ngithiururuka. Riu koguo nie ndirenda kuga atiriri aria marenda kuoya mundu oe ona yake nanire wetirwo thio oe no nayo ikarage ku. Gugu tutirenda hapa, hatutaki wasaliti. Kuchukua hicho kiti wewe ni msaliti. Kana tiguo? Na sisi tuko nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na huyu atubadilishi na tubanduki. Uguo turari riu ono gigitutisha ithwe no turutie gukua kiroko turikia gukua hwaini. You know we can't, and we must agree this. Na tuge uguo tuge sisi we remain solidly behind Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na ninataka niseme hivi. Mheshimiwa Kagushia, you did a wonderful thing. You stood like a man. Hamukuwa wengi. Lakini ulisimama kama mwanaume na ukasema ni no na no ni. Sasa hata watu wa Mkuruini sasa unajua walikuwa wameanza kutetemeka wakati ile ya finance bill. Sasa wako sawa na wewe ama namna gani? Na tumesema, nimesikia watu wanaongea hapa ati kiama kibagwo. Rigathi wa Gachagua ona kibanga kiama ndagakuwe iguoya. He should not ati aokote ile watu wanatusumbua hapa aweke kwa chama. Mahere dikadio riu monene na ririo rirugama gwakinya mahinda mau gatwiraga uyu wa muthima na kara kiria uyu ndaroka wega ucio tu ugatwira uyu ni uthimite ama si kweli? Kana tiguo? Kajoni ni muraigua ni hoturi andu acio maretha ite ugathia kugira report form kuri Rigathi ni ndirera inyu twi hamwe. As many of that opinion say aye. The ayes have it. Kana tiguo? Na ti Nyeri, I know I am talking on behalf of all our counties.
na hata ni wa Kenya wote, hata kwa Ngogoyo hata wengine Loitokitok pana anaitwa nani Parashina ko utoroiga oguo na tondu Gachira gaka no ko mundu ethureire ri arekwa thiireke na ithuĩ tũtigwo tũrĩ hamwe hau tũrĩ hamwe niĩ ndikwenda kuongerera hau tũkwenda tũkwĩre Your Excellency thank you very much nĩ gũka na gũtũririkana wathiũrũrũka waigua tũranoga ũgokaga rĩu wambĩrĩirie mũkũrũ-inĩ next wathiũrũrũka rĩngĩ ũcoke ũke tũthiĩ Kĩeni tũthiĩ Ũthaya mathĩna nĩguo tũrĩrigia wehorera ake mathĩna gũkĩrĩ mũndũ kũu tiga kũrĩ mũndũ ũngĩtiga mũndũ ũmwe tũyũ ũtarũgamaga na ũyũ sawa sawa katiguo atugatĩri thank you very much nĩ ũndũ wa a very timely and yani no etirwo sermon yo is a sermon of the moment ũguo yoka nĩ atũhe nginya mwĩhoko nginya ithuĩ tondũ rĩmwe ngoro citũ nĩ ireka atĩa tukiuge Your Excellency nĩ wega nĩ ũndũ wa MCAs aya ici nĩ itungati ciaku aya nĩ andũ a bata aya gũtirĩ ũndũ matageretio na nĩ rĩu tũrambĩte tũkaimwo mbeca ta mĩeri 3 nĩgetha mahũte makahũragĩrwo tũthimũ makerwo harĩ handũ harĩ tũbia ũkai matinathiĩ ngĩmera reke aitũgĩikare na ng'aragu o ũguo kũrĩ so they are wonderful people na nĩ mararuta wĩra wega Ngogoyo will never forget sisi hatutasahau kaa karibu na mkubwa wetu mambo yetu yatakuwa sawa andũ a mũkũrũ-inĩ si mumeona Kenanire sasa Kenanire simama wewe Kenanire mimi nataka nipatie nyinyi report form ya huyu mzee ithetini tutete wĩra nake mĩaka 2 ithe mũtigo hĩndĩ ĩrĩa ngĩndae na mathĩna maingĩ mũno nĩ kũbĩrĩrĩkio nĩ wamenya ithe rĩu ona mũtirona ndĩrongerera kilo mũrĩ mwoka mũkamwaga wabici ithe ũti mũthuri mwega ũrahota kũnyitana akaruta wega rĩu makũbangana na akajoni na arĩa angĩ arorwo wega ĩtondũ tũtirenda tũgĩthiĩ nĩ mũrenda gũthũkia Nyĩrĩ tũngĩenda Nyĩrĩ na nĩ ũĩ mũndũ ũyũ ndanaigwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua mena mũndũ gwĩtwo Kenanire mena mũndũ gwĩtwo Kagucia makĩnjĩra mũthuri ũyũ nĩ mwega tũngĩikarania nake mũthii mangĩona nĩ mũthuri mwega no ndambĩte kũmaka tondũ ndaigua nĩ wa Idi na nĩkĩo Idi ndĩraragĩria mbara rĩu ndaugaga mũthuri ũyũ rĩ tũgũthianga ũguo arĩcomora kĩ so far nĩ wega ndĩmũhe report form andũ a mũkũrũ his report is good andeithĩtie wĩra county nĩ ĩrathiĩ wega na ũngĩona nginya mũndũ wa MCA mataranegena nĩ igũrũ rĩake he is a good man koguo mũmũrore wega kura cianyu nĩ mwĩti nyingĩ rĩu nĩ mũkwenda mwĩcirie oro wa Mathĩra Kĩeni mũngĩnyita Mathĩra na Kĩeni rĩ maũndũ manyu makĩagĩra Kagucia ũhoro ũyũ mũthuri ũyũ nake atindeke tondũ niĩ ndĩrakĩehera kana niĩ mũrenda athiĩ kũ niende nyumbani ama mnaonaje haya very good thank you very much rĩu nĩ mwĩharĩirie nĩgetha tuamũkĩre the people's deputy president Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua kwa makofi na vigelegele